Thengiũ mũno mũno makĩria. Njokerie arĩa othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ ngatho mũno mũno mũno. Matongoretio nĩ team ĩtagwo team kũmatha muoyo. Nĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona me mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro Mũsupenge, theka mũno mũno harĩa hothe ũrĩ. Na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnjĩra marĩ mĩtambo-inĩ, Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwaga kũhoteka mbara-inĩ kana gũtirĩ itharaita rĩgagacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa gũkũharĩria we gũtirĩ itharaita rĩharĩrĩirie igũrũ rĩaku rĩkagacĩra. Ũguo nĩguo tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrauga atĩrĩrĩ, matharaita marĩa mothe maharĩrĩirio igũrũ rĩaku gũtirĩ makũgacĩra. We ũharĩrĩirio mbara, worona mbara ĩyo ĩrĩ wĩra-inĩ werekeire gũbutwo, tũkwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mbara ĩyo nĩ ũkũhotana. Amen. Tũkwenda kwarĩria mũtumia ũyũ tũmwĩre atĩrĩrĩ, we mũciĩ ũcio waku ũkoretwo na mbara, we ũrabangire indo ũrainũka kwanyu, tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ mbara ĩno Mwathani nĩ agũkũrũĩrĩra. Amen. Isaia yauga atĩrĩrĩ atĩ matharaita macio maharĩrĩirio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ makagĩrĩra wĩra-inĩ wagu. Wathiathia hau kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ona ũngĩgakorwo ũrĩ cira-inĩ rĩ, nĩ ũkahotana. Rũrĩmĩ rũrĩa ruothe rũgakorwo rũgĩgũkĩrĩra, nĩ ũkahota cira, na rĩu rĩ nĩrĩo igai rĩa mũndũ wa Ngai. Koguo tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩna igai na Mwathani nĩ akwĩrĩire kũhotana kwa mũtũrĩre waku rigande ũrĩa maũndũ mahana, onokorwo maũndũ nĩ maritũ, onokorwo kwĩna mathĩna. Tũkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũhotana. Tũrenda gũkwĩra atĩ nĩ ũkũhotana cira ũcio. Amen. Wiki ĩno nĩ wiki yaku ya ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mwĩroreri wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũmatha muoyo, tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhingũrĩire TV ya Gĩkũyũ TV. Tũkwĩre atĩrĩrĩ atĩ ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrona ta wokire gũkuĩra Nairobi, ũthiũrũrũkĩte ũgĩetha wĩra, ũthiũrũrũkĩte ũkĩheanaga CV ciaku ũgĩetha mawĩra na nĩ wagĩte wĩra, wonete mbara nĩ nditũ mũno, tũkwenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ nĩ ũkũhotana mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na wiki ĩno nĩ ũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwĩre o rĩngĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthugundĩtwo wa gũgũkĩrĩra ũkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo, na rĩu nĩrĩo igai rĩa mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ tuonaga andũ aingĩ mahĩtũkĩire mbara nyingĩ, na andũ arĩa othe magereire mbara no macokire makĩhotana wa karura. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwĩra mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mbara ĩyo ndĩgũgũtwara gaburi-inĩ, atĩ mbara ĩyo ndĩgũkũnina. Mwathani nĩ agũka na akuhe na igũrũ. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũkaga ũtuoyaga kĩndayaya. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aratuoya kĩndaya nĩ rĩrĩa tũrebanĩtio twĩ mbara-inĩ, rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Na rĩmwe mũtũrĩre ũyũ wĩ maũndũ maingĩ, mbara nĩ ciũkaga na mĩena mĩingĩ, na rĩmwe ũkaigua rĩu niĩ harĩa nginyĩte ndĩrabatara o gũtiganĩria. No nĩ tũkwenda gwĩkĩra mũndũ hinya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Isaya yauga, Isaia 54 mũraini wa 17, atĩ gũtirĩ itharaita rĩa mbara rĩthugundĩtwo mũrimũ ũcio ũgũkorete. Twenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkwenda gwathĩrĩra na kũratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mũrimũ ũcio nĩ ũrakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũtũrĩre waku nĩ ũkũrũgama na kũrĩ na mwĩhoko wa gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and Amen. amen and amen. Ndona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra, ndungata ya Ngai nĩ ũramarathima. Mũndũ gwĩtwo Martin, nĩ ndakuona. Esther Stephen, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Pastor Theuri Mũjeso, onawe nĩ ngũkuonete. Ona Julius Wanyama Kima, thank you so much. Pastor Edith Gakera, thank you mũno, na Juliet Joyers na arĩa othe, Monique, onawe nĩ ndakuona, na arĩa othe mekũrĩa mwena wa team Gĩkũyũ TV kũmatha muoyo. Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka maũndũ ma magegania. Ũmĩrĩria na ũmenye atĩ Ngai witũ nĩwe araririe mũthenya wa ũmũthĩ. Njugaga ti coincidence atĩ mũndũ nĩ ahingũra TV mũthenya wa ũmũthĩ na aigua ciugo icio. Kũngĩkinya he mũndũ ũragerera mbara mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũraigua ta ekũhoteka, mũndũ ũraigua ta akinyĩte mũthia, menya we nĩwe Ngai araria nawe mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata yake, atĩ mbara ĩrĩa yothe ũgũkorwo ũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ waku ndwĩhotwo, arĩ hamwe nawe. Na thĩinĩ wa maandĩko nĩ tuona andũ maigana ũna merĩirwo ũhotani hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo atĩ nĩ neanĩte Afilisti acio moko-inĩ maku. Ũma na kĩhoto nĩ atĩ ona Goliathũ arĩ mũrũi mbara mũno, maandĩko maugaga atĩ Goliathũ arĩ mũrũi mbara kuma arĩ mũnini, no Daudi nĩ amũhotire, tondũ Ngai nĩ amaneanĩte moko-inĩ ma Daudi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbara ĩrĩa yothe ũgũkorwo ũkĩgerera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ akũhe assurance atĩ no nginya ũkũmĩhota. Nĩguo. Ĩĩ, ndeto cio waria cia Daudi, Daudi arĩ kĩmwana kĩnini mũno, no Ngai akĩneana Goliathũ moko-inĩ make. Nĩkĩo Ngai kiuga atĩ Goliathũ arĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno. Na nĩ arũĩte mbara na nĩ mĩaka arĩ mĩingĩ. arĩ na experience. Kuma arĩ o mũnini. Kuma arĩ o mũnini. Etagwo njamba ya ita. Ĩĩ, yarĩ njamba ya ita, mũndũ wamenyerete kũrũa mbara. Ona nĩ okaga na athiaga na matimũ. Maandĩko maugaga atĩ warĩ itimũ rĩa mwenjerere, ndiũĩ nĩ itimũ rĩa mũthemba ũrĩkũ. Na maandĩko maugaga mahinda marĩa Daudi ane Goliathũ aneanirwo kũrĩ Daudi, mũndũ ũgwĩtwo Daudi augire atĩrĩrĩ, we ũgũka na matimũ ma mĩenjerere na hinya waku, no ni ngũka kũrĩ we na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Na mahinda mangĩ maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi athire na akĩgũtha na ihiga, akĩgĩa na ihinda rĩa kũnina mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ. Na Goliathũ nĩ agithĩtie Isiraeli hinya ihinda inene mũno. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ matukũ 40 gũtirĩ mũndũ ũngĩaumire na gũtirĩ mũndũ warĩaga irio igakinya nda, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ nĩ agĩte na ihinda rĩa kũmaguoithia ihinda inene mũno. No ihinda nĩ rĩakinyire rĩa Ngai rĩa kũrũa mbara ya Isiraeli kũhetũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Na nĩkĩo tũkwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ, kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, atĩ we Goliathũ arũgamĩte mbere yaku, we mbara ĩnenehete, ndumaga mũciĩ, ndumagaraga na kũ itũra nĩ tondũ wa magoriathũ marĩa magianaga na mũtũrĩre waku, tũkwĩre atĩrĩrĩ, mbara ĩno Mwathani nĩ aramĩrũa. Amen. Na Goliathũ nĩ mũneane moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩũndũ kĩu kĩhana ta Goliathũ kĩu gĩkũremeire ihinda inene mũno, ndũrabatara maũndũ maingĩ. Mwathani ndarutaga wĩra na icoka, na nĩkĩo Mwathani kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ti na ũndũ wa hinya kana ũhoti, nĩ na ũndũ wa ũtugi wa Mwathani Ngai witũ atua gũtũrũĩrĩra mbara. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Na nĩkĩo tũkwenda kwĩra mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, noko kwĩna kĩũndũ kĩritũ kĩ mbere yaku, noko kwĩna mathĩna maingĩ marĩ mbere yaku, kwĩna magoriathũ marũgamĩte mbere yaku, ũrarigwo nũ ũgũgũteithia, ũrarigwo nũ ũgũkũni ũgũkũragĩra Goliathũ, tũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ mbara nĩ ya Mwathani rĩ, Ngai nĩwe ũgũkũrũĩrĩra na Goliathũ no akũgĩa na ihinda rĩa kũninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We kĩũndũ gĩkĩ ũrona gĩbataire mbia na nĩ gĩkũritũhĩire mũno. Nĩ Goliathũ. Nĩ kĩ Goliathũ kĩrakwagithia hinya. Wambia watua kumĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩ Goliathũ kĩa mathirĩ kĩrũgamĩte mbere yaku, kĩratũma ũgĩturwo nĩ hinya, ũkaigua kũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa Ngai, tũkwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthenya wa ũmũthĩ atĩ magoriathũ mothe marĩa mararũa nawe, Ngai nĩ aroerera mbara na matharaita marĩa mothe maharĩrĩirio magũkũnina kana makũrũa nawe matikwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Thengiũ mũno, ndungata ya Ngai. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ndeto njega wakorwo ũgĩtũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ngoro nyingĩ nĩ cigũcokwo nĩ thayũ, nĩ njũĩ ngoro nyingĩ nĩ cigũkorwo cina mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na ona niĩ ndi ũmwe wa andũ arĩa makorwo makĩũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ mbara no iharĩrĩrio, na nĩ kũmenya atĩ matharaita no maharĩrĩrio, na no woni matharaita nĩmo maya nĩ maharĩrĩrio igũrũ rĩaku, no kũmenya atĩ Ngai waku nĩ akũhete assurance, kũmenya atĩ Ngai waku nĩ akwĩrĩire gũtoria, ndũbatiĩ kũmwĩtigĩra, ndũbatiĩ gũthangania, ndũbatiĩ, ũbatiĩ kũmenya atĩ uma na kĩhoto, ũhotani ũrĩ mwena-inĩ waku. Nĩguo. Tũtirabatara kũrwo nĩ hinya kana gũteanĩria wĩtĩkio. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũgĩa na hinya na gũthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe wonete maya nĩ ma mbara. Tukwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ũraiguĩte nĩ wathama kanitha kau, ũkauga ũraugire ũheanĩte icunjĩ cia 10 mũno, ũkĩragwo mbara nĩ ĩgũthira, ũkerwo ũhande mbegũ, ũkerwo ũkehinga ona tũkĩambĩrĩria Januari. Ũrarĩ thikũ 40 kana 21, o iria ciothe ũrahoire na bado mbara nĩ nene, tũkwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ tiga kũrwo nĩ hinya. Mwathani nĩ aroerera mbara ĩno, na mbara ĩno nĩ ũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga nacio marakũraga ngoro. Ayubu rĩ, andũ nĩ mokire makĩmũraga ngoro, makĩmwĩraga mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte, ona wĩtuaga wĩ mũndũ wa Ngai, Ngai ndangĩkũrekereria ũndũ ta ũyũ. Ona mũtumia wake, ona we mwenyewe akĩaga mwĩhoko. Mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ anyitĩrĩire wĩtĩkio, akiuga we ndagwĩtĩka gũtirĩ hĩndĩ arĩgĩa na ihinda rĩa gũcompromise. Na nĩkĩo tũkũhoera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ thĩinĩ wa mbara, tũkũhoere ũtugi wa Ngai, ũtugi ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahotane mbara, ũtugi ũrĩa ũtũmaga mũndũ arũe mbara nginya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtugi ũrĩa ũtũmaga andũ mauge na mũndũ ũyũ nĩ tũĩ kũrĩa aumĩte, mũndũ ũyũ nĩ tũĩ nĩ arũire mbara na nĩ ahotanĩte, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotanaga, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ etagwo mũhotani atagĩte na kĩũndũ ahotanĩte, atarũĩte mbara akahotana. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twahoera mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ, mande ya mũthenya wa ũmũthĩ, agĩte kũgĩa na hinya na kũhotana mbara. Mbara icio itigakũnine, matharaita macio ũmakũng'etheire, twaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ Mwathani arũe hamwe nawe. Amen. Amen. Wakorwo ũkiuga ciugo cia bata mũno mũno makĩria, na nĩcio ngũkorwo ngĩrĩkia nacio mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũndũ ndetagwo mũhotani hatarĩ na kĩndũ kĩratũmire etwo mũhotani. Mũndũ ũngĩgĩtwo mũhotani nĩ mũndũ hihi ũgĩteng'erete agakĩhotana, mũndũ ũkoretwo wĩ mbara-inĩ akahotana. Koguo kaũndũ karĩa gothe ũragerera, ĩtĩkia Ngai atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũhotani. Ndungata ya Ngai ngĩandĩkia maitho mwena ũrĩa ũngĩ, ngona director wakwa nĩwe San Park akĩnjĩra mathaa matirĩ mwena witũ, noguo no wega tũkiuge ũhoro. Ĩĩ. Thengio, nĩ ndakena mũno wa Karura. Ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa management ya Gĩkũyũ TV. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakena nĩ tondũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũmatha muoyo, na nĩ ngũkĩenda gũkiuga kwa heri, na tukiuge mũndũ ũngĩkĩenda kuona mũtungatĩri kana ũngĩenda kũmenya harĩa tũkoragwo, niĩ njĩtagwo Reverend James Ngunju, njagia na kanitha wa Victors Chapel kũrĩa Juja Gacororo. Harĩa Gacororo nĩho tũhunjagĩria, na twĩna makanitha mangĩ ma Victors Chapel. Twĩna kanitha witũ wa kũrĩa Gĩthũrai kwa mũtungatĩtwo Chris, twĩna kanitha ũngĩ Rũirũ na Utawala, na headquarter itũ ĩ kũrĩa Karatina, na nĩ tũgĩkenete nĩ Mwathani tondũ wa gũtũhe ũtugi. Ngai akũrathime mũno wa Karura. Amen. Na no ngĩhe mwĩroreri witũ namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 924 793, 0722 924 793. Amen. Thengio, thengio mũno mũno makĩria. Ũcio tuma nake etagwo Reverend James kuma kũrĩa mwena wa Juja Victors Chapel. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno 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 makĩria, atĩ tiga gwĩtigĩra, nĩ tondũ itharaita rĩothe rĩngĩkorwo rĩharĩrĩirio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku rĩtiĩgacĩra. Haha nĩho niĩ ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũngĩkenda, mũthenya wa rũciũ no tũgacemania oro haha mĩtambo-inĩ. Ngwĩre bye bye, God bless you. Rĩakwa rĩtwa nĩ Wakarura wa Nyoto.